Aikari amaramati daiga marokira kumera varavaraine kwa oige. Adhuri, atumia na shiana. Shiana imo ige etuara, ige ikueto ni manyina, nage mekinya na aduthi. Kurigana na ure makumereta na mangure kuhetana na ajogu emwe, neki onderaria keate, ne manogetu nore ajogu ishi koreto ikimagagia. Dagika igedhiaga, arume matigwa keharo, atumia na shia na mainuka kana maikara oharaihu. Arume asho medha ya na omodo idhara itare yake, na itanyare ya koigata ajogu. Amo mauma na ajoguma, age metoriro, nage ao mahiga. No ore mago ikagia mahiga nyuguto, no guo ajogu eno eko makumereta. Kuhagereria. Mutina munene ne ate tiritare ya bere muige wa wodi ya Segera uragagio ni njogu iria maugite ira makora nginya mici kwao. Ituikite ate iri uciri ukagacika tukoraga nginya gya nyumba. Ona mai ndungigaja. Tondu ni tutuikite thina na ni turafatara thirikari yuke yo ikinya njogu ici ciehere cioke kuna ciagereire. Nyamu ici ni tuthumburite muno. Ona nginya rigo ni ciuragite nginya andu. Na maundu mangi guthukirio migunda na kina kino twaita ngemure. Matiguaga. Ore mahiga maingi makwerekagirio kuri njogu ino noguo nayo njogu ikugiaga na mayo na ushaba wa kumira yerekeire kuria kirinde kiuma arume nao mathie na mbere na guthithina nayo hau wiriri ingituike kurara hau ciana no cikarire micie citingihota guthie cukuru na ni uru muno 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 so ni turabatara uteithio munene muno Ona thege ya ati kuri ado muthenya wao ole irethe ni undu wa gicanja magiki kuri amwe maugira ni makenire kuona njogu. Njogu iyo iratuika ire na maruru maingi ni undu wa gukorwo neti hirio mihangoine ya kumicokia githaka. Handu ini ha Inooro TV ijitagwo Helen Maina.